Oguo turia tongoria turia hujia ne tugiage na kuhanda mbegu ya moyo thine wa ngoro citu tondu kirikaniro kiroiga out of the abundance of the heart so does the mouth speak. Tumesoma, tumesikia kwamba hii ndio njia ya kila mtu aliye hapa. Siku moja hata wewe utawekwa kwa sanduku, utakufa. Haijarishi wewe uko na cheo gani ama umefika, unajiona wewe umefika wapi, njia ni moja tu ya kwenda kwa Mungu. Ona gwe na gukuo thini wa family ne twenda gatugacoka mandikoine na ne guthia guokondo mathikoine kwina gwo handu ha kurehe uhoro wa uturo na muonyo tugathie kuongerera gikuo thini wa family ogwe nie daruga mahomothi nie no nugamire na ciugo cia kumumiriria. Demo menyithie maandiko-inĩ mau, maandiko mau nĩ matwĩraga atĩ hinya wa ũtũũro na hinya wa gĩkuũ wĩ rũmĩrĩme-inĩ rwitũ. Thĩinĩ wa Proverbs, that the power of life and the power of death is in the tongue, and they that love it shall reap its fruits. Oguo twe atongoria, twe family, ginya twe ahunjia, tũngĩrũgama andũ mbere-inĩ ya andũ aitũ, nĩ twendage mũno makĩria gwĩka ũguo twĩragwo atĩ ithuĩ mũkũũri witũ ũrĩa watũhonokirie, that he came so that we can have life and life in abundance. Nĩguo tũtigakĩgĩe gũthiaga mathiko handũ ha kũũmĩrĩria bamĩrĩ tũgathiĩ kũmahe ndeto ingĩmamakia mũno makĩria. Ũguo ciugo cia kĩrĩkanĩro tũgacioyaga tũĩ atĩ kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai twatigĩirwo gĩtũũmagĩrĩrie. My husband and I have my nice way.